box ngacagũrĩte namba 2. Aha. Ndacoka ndekĩra ciringi 499. Okay. Yeah. Wahotana kĩ? Ndahotana ciringi 200. 499 na rwĩra 200. Just imagine kĩroko gĩkĩ. Nĩkĩ wĩrĩraga gwĩka? Nyendaga kũiga gathoko kega. Andũ aingĩ endagia serious ũguo na grocery. Na watuĩria mbeca icio nĩwona nĩ ikũigana? Ici nĩ cikũnjũkũma handũ. No tigie cia thigũkũ. Ĩni. Thank you. Thank you so much. Tũgethanĩria Thĩka. Aya. Tugimahe warĩ Gathĩka tucoke gũkũ Nairobi na nĩgetha tuinĩkĩrĩrie ndereti ĩno tukĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda kwamba gũcokerio rĩngĩ Karanja briefly tukĩmũrĩka ũrĩa ndeto ikoretwo itariĩ na mbere rĩ he handũ njigua makiuganga mbere iko sawa no rĩu tũgĩcũthĩrĩria mbere rĩ na harĩa tũrĩ rĩ na maũndũ macio ndateratara tũkĩingĩria rĩ ona nĩ gũgũtunya mwaro Kenya mbere nengere mũheshimiwa nĩ tondũ nĩwe ngũnengeraga mũheshimiwa ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ ma university ma lecturers nĩ maraugire cigana nĩ cigana campus nĩ ĩragĩkirwo nĩ tũrathiĩ grade 9 tũratuĩka nginya mabuku matirĩ maroima icio nĩ county nĩ mwambia kũnegena ũhoro wĩgiĩ mbeca mbere rũcio ruhana atĩa kihumo uira wa ma na ngurire thina uria munene twinaguo bururi ni kwaga kwirwo ma uira wa ma ni ati gatiba ino we aspired too high ni hokire kana ni twari na wendo munene wa gucenjia gatiba no tutiari na ikiro icio cia kuyukia gatiba yo njeru ndreiga atiriri kihumo no urume ngima nene ikwande uremwo ni gwika atia ni kumeria gatiba ino na nĩ ngwĩrĩte ha maita marĩa njũkĩte ndĩrenda ngũmũrĩkĩre ihonge 4 cia gatiba ino nĩgetha njokie kĩũria gĩa kapsea na lecturer go strike twina county 47 kihumo do we need 47 presidents governor thaisi ni president wa county in fact utiganu wa governor na president ndirona tondu nginya mebendera andu cio nginya ni mari red carpet itesikuagwo protocol mundu ucio ni president kiviake no kiuria kire ndinakio urathie county imwe na ndaiga county ni njuru urathie county cio gakora MCA ni 26 ka county kau ni Kiambu ina constituency 12 ina ward 60 ni nene o wati Kware county kakware kau urona kanyago ka county kau gukaigana ni maita no kaunanĩirwo maita 6 nigetha gakinyire Kiambu no ni county urathie kundu gugwitwo Elgeyo Marakwet nginya Lamu na Nandi the same ni twagĩrĩirwo twĩcirie rĩa kerĩ gatiba ĩno tuoire twagukorwo ni twarumire ngima nene tutangihota gwika atia na mabũrũri maingĩ ni ngwĩrĩte maita maingĩ Ruraya icenjetie gatiba maita 48 na mena wiyathi meyathite miaka 200 kuma hĩndĩ moire wiyathi 200 years macenjetie gatiba maita 48 koguo ona ithuĩ twagĩrĩirwo twĩrane atirĩrĩ tambotige nĩ tũrũgamire hau hihi haha rĩ nyũmba ĩno twakaga rĩ yarĩ na kasoro thĩinĩ wa foundation tondu kihumo we are over represented no cio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩkĩ abunge tha ici ndioka nĩ ũrona budget irehetwo abunge mabilioni ma mbia kihumo iga ũhoro wa ministry ya education haha bilioni 6 na iria mena cio ndĩrenda kuga atĩrĩ kihumo nginya tũtirĩ irathi cia JSS tũtirĩ turaka ate cikagomana tũtirĩ ona nĩ kaba county ciru tũgĩakĩte ECD thukuru cigana ona ũngĩũka irathi wĩre mwarimũ turarĩkia mareka kapsea maingĩre kĩrathi gĩkĩ matiũĩ thukuru nyingĩ kihumo citirĩ na labu cia JSS hĩndĩ twathondekaga system ĩno ya CBC nĩ twagĩrĩirwo kuonaga bere tuige mbia kado kigĩna gĩa kwanjia mwako no hĩndĩ ĩyo tũtiekire ũguo tũthuranaga kihumo mĩaka ya mbere ĩrĩ tũgeka siasa tukahorera omwe tukanjia campaign rĩu nĩ twanjia siasa nĩ twaruta deputy nĩ twaka irathi cia kapsea cia JSS tutinaka lecturers nĩ magoma kihumo
lecturers aya magoma ndona maretia agreement ire mandikanire na thirikari na no nginya tukumariha na tukariganirwo lecturer aya magoma o riri arutwo maingira September semester yao yake ya mbere koguo ni kuga atiriri semester no ri aya matiguthoma nao tondu githe tutiagithie December githe tukukihinga marahinga semester ya mbere kihumo haria turi ni twagirirwo twithuthurie ithuene tutuitua kana gatiba ino ni guthie na mbere kana tugucenjia undu ungi kihumo ngitiriha nigetha ngune mwaro tukwenda twirane atiriri andu aria turathurania twina committee ya education thini wa National Assembly. Committee ya education yagirirwo ni thurime CBC ino itwire implementation ya bill iria ciraheo thini wa ministry ya education ri ya gwaka irathi cia JSS ri na ngirimiti ino yarirwo ni lecturers na thirikari ri ikurihwo atia na kana kwina mbia kana gutire na ndikoigwa ndakwira atiriri thina uria munene twinaguo ni ambunge tondu mwina committee ngima tariu reke ngwire kihumo ithu twina committee ya finance committee ya Kiambu county na finance committee turathiurukire tukioya mawoni mandu turacoka turaikaria governor thi twina KRA itu iretwo Kiambu Revenue Authority Board ina nginya chairman nigetha tuhiti target ya 7 billion tutekuongerera igoti o riothe tuthingie marima mariku maria marariho kuria kware-ine kuria Thika no horo wa planning no riu angikorwo we wi committee yaku either ya finance ya education no ndurera munene wa bururi ma tariu ndironi finance committee ya national ni twira nema ni kuheo ya heirwo document ya thondekirwo executive makirwo thii muga tax ginya chairman wao kwerethera niki kiratuma mo igoti ria mugate arari horo wa diabetes ate mugate ni ugukosi diabetes no ginya hage na uigiriki wa riri twagutumire uthie ogatu represent koguo riu kihumo thina witu uria munene twinaguo ni bunge iria ati abunge ni mariganirwo niki twamatumire meke kuria magirwo ni mathurime committee ici akoni education ithi kwa ministry akoni lands ithi kwa ministry akoni labor tariu kihumo kwarithia ciana laini kabete ati maraka interview ya guthie Qatar mawira ni 8,000 na niraigwa minister mugima akiuga ni 8,000 there is no formula of employment na ni wera andu moke mare laini hau marara laini ukuhota atia kuoya andu milioni 2 oya andu 8,000 thina uria twinaguo ri maybe bwana Karajari na no agweta atongoria na no kuongerera njuke njurio ringi atiriri ukiongerera uguo kuongerera thina witu negative kana ni atongoria. I think ha twanyitire riri na no tunyitane indo icio the problem yambiriirie riri yambagiriria katiba ne twatengerire that's given constitution ne twanayo ri tutingiari nayo ne twatengerie mundu tutambite kunya maundu maingi kuma hau ri tugioka riu atongoria toka product ya toka nao ri to riu constitutional ri ni toka twagia tau tuge maundu ma JCC mamoka ne twaheo CBC mfago wa CBC ne akinya ritu twina class kede CBC grade 8 ne ahitoka ritu grade 9 hena vacuum ya form 1 gutire niyo iroka grade 9 no secondary school cio theri sina vacancy ya form 1 mukenaga na moda kwa kathukuru gukuri hena form 1 nayo ri thukuru ciikete ate gutire na KCSE igikwa ya muico regekwo rigi 2027 ri areme maguikia form 2 ri nigakorwo na ndosari nyingi muno nigakorwo mahitia maingi muno tondu thukuru nyingi no ngwire kaundu ri kahapenire thukuru nyingi cikioya ni ciroire arutwo ingi form 1 tondu mena meciria-ini mao atiriri kirathi giki ngiri form 1 gutire next year hoguo na mwarimu wothe ri ena interest iyo nake riri ni undu na budget no biashara marutaga ringi head teachers na principals ukona ri form 1 cio iro nyingi niguo gukita form 1 ino handu uri gwikwa te CB ino grade 9 ri kamuria twibangite ri yambe thi secondary o itu uguo marakenda grade 9 yambe thi secondary handu utindo giaka kirathi to kirathi irathi ciho ni haria ci kure iguru joke hau no atongoria membere joke he muhimu he kaundu agweta uga mawira maria ndikatwo mawira manja no njuge legitimate macio mari magiri 3 mari mawira ngiri 3 na mekatal na ndikuga gutie na thirikari ndingi contract yari yo yenyewe na andu matige kwifa thirikari ndingi contract yari yo ni uria irarithia nduraini no ruguri ndugwetera
niä ona no hatutiga hano ndetere thikari kidogo ndungiteng'era nä ndathiäte kuo kabete niä nä nyambatä kuo Saturday kabete no nä gå thiä å kore mwanake jenzia ningä ona he maragåithie å gå thiä å kore må ndå arathiä wä ra gå caria wä ra na njini ekä rä te sport shoe ekä rä te t-shirt na haha he må ndå å ngä haha wä kä rä te officially na othe nä qualified wira uyu ni wira mujengo nä sawa wira ni wira ndereba ndiretwo nä ndereba ũretwo no rä rä ndereba ici cie nä cioka nä qualified nä ndereba igä qualified å nä smart rä ona å rä bangä te å ngä ona CV ndathondekete na nä yoka nä kuma wanjia kä rä kä te nabasi arä nini må no 3,000 kå rigana no rä rä no ithatå rä å ratangatha andå bå rå ri må gima nä kä no nginya korä amoke mugerio ma ngiri magana nä moka gwetha wira kana tuge andå kuma ngiri 50 nä moka kåria wira wa andå 3,000 you see ucoke that is one ministry ya libera caria wira ucio ambaga caria atirä moke mandikwo guku na 3,000 ciatagwo nä cio ciamba kuonekana ndagika ĩno no nä må gå tangathä for fairness rä andå othe matangathä no nä gå tara atä rä rä mawä ra mara technical rä nä marorirwo nä professional wä ra wa wä ita woyagwo na ihenya tondå må ndå wothe niä nano nduke wä ita ngå kä ra ngå kä roko njä thiä nduke wä ita hoguo haha no tuge atä rä rä andå a Kenya no mebangabange ti gå kaga tå gä ciragia atä werwo kä ndå gä atå hå rä må gateng'era må ndå ndebangä te nä okire ara raini na amo no ciaca maroka kå hå ra hau wä ra å cio arä legit na ng'ano icio atira må ndå akiuga atä anga gå tirarä na ngiri na kä rä må ndå ebange oke interview nä ndarä kuo na ngä thiä ngä ona nä ndetwarire na ngä ona kwathiaga na mbere å ke wä bangä te nä å kå ra må ndå ona å kä må raha nä akå wä na mbaratathi ona ndithondekete ateng'e thondeka hau nä guo acoke oke ha TV-inä konage ndiä kä te ä yo no menye nyå ä rekona ya Kenya kawaida kä humo reke ngwä re niä rä u thaa ici nä thiä te panels cigana ona ciretia mawä ra na ndikå rega tondå nani ndä må ndå mwä thä na andå acio marathiä gwetha mawä ra mau kwaga gå korwo nä rika rä akwa aingä ao ona arä a ndä ratwarire kuma wondi yakwa tarä u wondi yakwa korwo irwo andå 5 no reke ngwä re ma na hau nä kaba tå kerana ma andå aingä Kenyans rä matirarä prepared matiå nä wä ra å rä kå nä mwerwo må itä ke Qatar må ndå ona ndarä formula ya kå apply ona ndarä andä ka CV må ndå å cio athomeire welding Nyagapori hau gä cagi kosi iria ndiraheana cia mieri ĩna mundu ucio na ndari prepared arathii atia ni turagirirwo atiriri kugaidi na niho ndiraiga NYS itu ungithii Philippines kuria kwa Filipinos kira kiratuma moyo Dubai muno na Qatar na mabũrũri maya marabu ni tondu thiini wa bũrũri ucio ni kuri thiini wa ministry ya labor mathondekete body teno ya National Employers Authority ne ya eno itu makathondeka ati nigetha akorwo turenda cleaners moka ma apply wira wa cleaning kwina thukuru iria designated iria cigitwo mwanya guthomithagia cleaner agirirwo ni guikara no koguo mundu ucio ona ingira thoko-ini egukoe competitive no riu thina kihumo ngwire example njega ni wera andu mathomere welding ni mathomera andu makirima andu ni wameta wira ni moka mundu ucio ona ndari prepared tondu tutihianaine kihumo he mundu ungihota gwi package wega bona Karanja na he mundu utangihota gwi package wega koguo weakness ici tureke ngwire ciroka mathina maria twinamo thiini wa society tondu tariu kihumo reke ngwire ni ndina thina kuria gwakwa itura wodi gwakwa andu aria marathomera kuu Nyagapori andu acio ona kwira mundu ucio arute 150 ndiramarihira free tondu wina mundu ucio arute 150 nginya registration ni thina kihumo koguo mundu ucio warikia kumuthomithia how I wish ati thiini wa ministry ya labor nona NYS ino itu kihumo NYS ino itu korwo training iria NYS maragerio ni ciracoka thiini cika consider thiini wa mawira maya ni tungirahota gukorwo twina very productive people thiini wa society ako ni kurikia ndirarikia ni kurikia nyume njire andu angewa ni thengio muno ni kuhe kamweke karia mako mahete na ndimere mweri wa December kihumo ni ngukorwo ngigwita ocere riu gwitu riu rita riri uke twina medical camp tuko tugika kiharo kia Ngewa one of the biggest medical camp ya wiki ngima ikanjia Monday ithire Sunday ni ngugwita tukumika December mirimu yothe ndawa ni free gutiri kindu tukarihia yes thank you asante wega muno secretary ngociria mheshimiwa ni deep state ati agweta atiriri ati kwa Kenya ruri andu 5 na thiini wa bururi twina wodi kindu 2,000 na competition ni 3,000 nona haria ngukwira andu no mahanegera makonegera guko ni moirwo akoni haroirwo 2,000 andu 5 ri
na kwina wodi 2,000 hoguo andu mongerwo 5,000 icio nĩ kĩndũ almost 10,000 hoguo no njuge he kaundu ngoda kugweta kidogo Bifre madhara mathira na nĩ mathira no ngoda kugweta horo wa siasa cia international niĩ no nyende nĩ ũndũ wa US na mabiki ithurano na ngwĩciria the moment Kenya gakinya hau tucaguranage atĩ no heo ballot yakwa njaguranĩre mũciĩ niguo hote tau nĩ mambite gucagurana election ya next Tuesday no kureherwo makiria the muthenya ucio ungikinya Kenya tucaguranagie uguo no tugucagura justifiably kabisa. Thank you. Tiga itemwe na mahinda hena kaundu ingi natwaririria tura discuss horo wigie andu aingi maraumirire maraihura KSC maraihura kabete maraihura kuria maraingirire no turethaga andu 3,000 andu acio turatigire 20,000 maguthie. You see tondu no nginya turanie tirire okay andu aya tukumatwara tutiraria tha ici no ni tugwetha mahinda mange magucokia ndeto yo yathire ku okay aya leka tukinyia uri tondu wa mahinda ria ritirire terera muthamaki thengio muno makiria areke tukinyie hau umuthi niguo thondekaga rucio ukururiaga withi nikio turorania uguo ni tondu ringi kihumwe haha no ni ati ni kihumo nyingi muno makiria cieko uja na no nginya turani nacio ciguthie ku na ni ati thirikari iragika ndirenda gutigano